na your government. Gũkũ bũrũri-inĩ mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩrio kwĩyandĩkithia nĩguo mũndũ egwatĩre kadi ya NHIF ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria mũndũ kwamũkĩra ũrigiti. No gũkinyĩria rĩu ti Akenya othe mahotete kwĩgwatĩra kadi ĩyo, kuona mũico wa mweri harĩ mbeca iria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmĩrĩhĩra. No rĩu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa gũtigĩrĩra andũ arĩa matarĩ na kadi cia NHIF nĩ kwaga ũhoti. Thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yamatangikĩra harĩa mũigana wa ciringi mirioni mirongo itatu igũkorwo ikĩhũthĩka, mũbango ũyũ ũgĩtanywo kũhutia makĩria ma bamĩrĩ 5,000, na gavana wa kaunti ĩno Francis Kimemia akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũgũteithia andũ aingĩ. Na tũrarĩhĩra andũ acio 6,000 kadi ĩyo nĩgetha mwaka ũcio wothe ũgakorwo nĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari itũ ya kaunti. Ũngĩrwara kana ũgĩkorwo na thĩna nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka thĩinĩ wa thibitarĩ ciria ciothe ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ ũkũhota gũteithio. Gavana Kimemia augĩte itacũkia rĩrĩ nĩ rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ wa Nyandarua nĩ wakinyĩrwo nĩ motungata ma ugima wa mwiri, mũndũ ategũthiĩ kũmetha kũngĩ, na oho mũbango ũyũ no ũrongoreirie gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa kansa. Tũkoretwo tũkĩhera andũ aingĩ mbeca either makomete thibitarĩ kana mĩrĩ hingĩrĩirio mocarĩ kana andũ mena mathĩna, ciana nĩ irwarire itahota gũteithĩka marambe, no rĩu andũ mangĩhota gũteithĩka na kadi ici mathĩna macio nĩ megũthiĩ mathirĩte nĩgetha andũ aitũ mahote gũthiĩ na mbere. Koguo tũrateithĩrĩria programu ĩno ya president ya universal health care, twĩkĩte mirioni 30 thĩinĩ wa budget itũ gũteithia andũ acio. Mũbango ũyũ ũrarugũrĩirio mũrũngarũ mwena wa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangui wa Muiruri.